Nĩ ngatho mwena wa studio. Na rũcinĩ rũrũ hũrĩte kambĩ thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Naikuru ya ithũĩro, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, na kũrĩa thutha wa mĩrũrũngano mũthenya wa ira kũrakĩrĩ na guoya wĩgiĩ mũkana wa mathaa kana curfew. No ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe reke tũkorwo tũkĩnyitana na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ mbunge-inĩ ya bũrũri, nĩwe Samuel Arama. Labda tukianza na wewe mheshimiwa, utueleze kuna hizo fununu kuhusiana na makataa ma curfew na labda vile uliona maandamano yaliendeshwa siku ya juzi, maoni yako ni yapi hadi sasa? Asante sana. Kwanza mimi nataka kushukuru watu wa Nakuru Town West kwa sababu hata kama kulikuwa na maandamano, kweli kabisa hapa hatukuona uharibu ya vitu mingi vile ilifanyika kwingine. Kwa hivyo nataka kuwashukuru sana. Ya pili, nataka kusema ya kwamba mtu yoyote yule anasema ati iko curfew, hiyo ni curfew ya ukora. Hakuna curfew inawekwa na security committee ya mahali. Curfew inatakikana iwekwe na CS for Interior. So far hajaweka hiyo fununu. Mtu mwingine amesema, unasikia mwingine amesema ati one of the officials amemweleza ati unataka kuweka watu uoga, ati ndio watu waende nyumbani mapema. Hiyo ni kitu haitakikani. Kenya ya saa hii inatakikana waweke security so that this security ndio watu waendelee kufanya kazi yao vile walikuwa wanafanya kama kawaida. Kumbuka watu wengi vitu zao ziliharibiwa huku town. Alafu unaweza unawaambia unataka waende kwa manyumba by saa 1, ati hiyo curfew inaenda mpaka saa 2. What law? Hakuna sheria ya kuambia watu ati sasa enda mkae kuanzia saa 12 mpaka saa saa the following day saa 2. Hiyo, that is illegal. Tukubaliana ya kwamba hii nchi yetu haiko kwa mwelekeo mzuri. So even if we blame Riggy G, even if we blame Arama, even if we blame who, there is something people are fighting for. People are not fighting for nothing. Watu wapigani bure, iko shida. Na labda kama wewe kiongozi ambaye tumekuona kwa siku za majuzi ukiwa wa karibu sana na serikali hii ya Kenya Kwanza, labda haya ni mambo ambayo huwa mnamzungumzia rais mara kwa mara ili aweze kujua kwamba nchi haiendi vizuri, labda huenda sauti ya Wakenya haimfikii. Mnamfikishia sauti hii? Sasa unataka kufikishia president naye, kwani yeye haangalii TV? Yaani unawezaje kwenda umfikishie? Si hata yeye anaangalia. Eh? Yeye anaangalia TV kwanza, yeye yako na watu wanamwambia kuliko hata mimi. Hata vile tuko hapa, yeye anajua kila kitu inaendelea, si ati hajui. So ndio nimesema hivi, watu warudi nyuma waende waulizane ni nini tulisema hatujafanya. Hiyo ndio inatakikana watu waanze kuulizana hivyo. Si ati president hajui. He knows. Wakati watu yote, yani president mnafikiria yeye akienda tu is kept somewhere, hata yeye anaangalia, serikali yote inaangalia. Wakianza kusema ati Riggy G, Riggy G si ametoka kwa serikali. Riggy G is no longer there. So waendelee kuunda kuendelea na serikali yao bila Riggy G. Blame game si haiwezi kuwa, lakini maneno ya curfew nimesema hii hakuna. Wacha watu waendelee kufanya kazi yao kama kawaida, na kama security committee ya Nakuru County or sub county wameshindwa kuweka security walinda hao wananchi, wajiondoe waende tupate wengine ndio watalete maneno ya security. Mĩrũrũngano ĩno ĩrakũhutirie na njĩra ĩrĩkũ wĩ mũikari wa gũkũ kaunti ya Nakuru? Mĩrũrũngano ĩno ĩrarĩ gũkũ Naikuru, reke tuge ndĩnatũtwarithia wega tondũ ta nĩ andũ nĩ maiyĩtwo indo ciao mũno taũni. No rĩu o ũguo mheshimiwa auga rĩ, kwĩna thĩna. Andũ aya, ciana ici nĩ cithomete na citirĩ na mawĩra, nĩ cikwenda ciheo mawĩra nĩgetha thirikari nĩ ĩrore thĩna ũrĩa wĩkuo, tondũ mangĩhota kũmenya ũhoro wa ciana ici na iheo mawĩra rĩ, maũndũ maya ma mĩrũrũngano nĩ megũthira. Mũthenya wa ira nĩ maratũhĩtĩirie mũno nĩ gũtwĩra kwĩna curfew, tũrahinga mawĩra tene, tũtinona mbeca, arabu makauga tũhinge thaa 1 tũingĩre thaa 2. Ithuĩ tũrokaga tene nĩgetha tũgatuĩka a kũhota gũthũkũma. Ta rĩu nĩwona indo cikwamĩte harĩa tondũ tũtinahota, tũingĩraga, tũkĩraga thaa 11. Rĩu mũndũ atuĩkĩte gũkĩra thaa 11 rĩ, gĩkinya thaa 2 rĩ, ũkoragwo wambĩtie kũnyita mbeca ciaku nĩgetha ũhote gwĩka maũndũ maku tondũ nĩ tũrethũkũmĩra. Koguo rĩ, ũrĩa mekwendwo meke rĩ, nĩ matwĩkĩrĩre security ĩkorwo ĩ tight gũkũ Naikuru nĩgetha tũhote kũruta wĩra. Ona mũndũ angĩhota kũrutaga wĩra nginya ũtukũ mũgima rĩ, nĩ wega nĩgetha mathĩna maya mekuo mathire. Nĩ ngatho. Ũcio ti uge wakwa, nĩ uge wa mũingĩ ũndũ ũmwe na atongoria gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Ndagĩka-inĩ ĩno ngũhũndũrĩre mwaro mwena wa studio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.